mwiguire na gugituika ati wa Mucomba tondu ni mwana wakurite na thina githomo-ini basari yake ndikaindagio ndikendagĩrio mũhuko tabaki fomu cia wa Mucomba itineanagĩrĩrio bai-ini cirehagwo kĩharo mũihũrie tugae o wakanyamu na Ngai atuĩke hau Christmas mũthĩ maya ni murona nditatonya heho na ndatumirwo na ndatumirwo ni muraiguire ni ndatumanirwo hindi ĩrĩa gwokĩtwo kũrĩa stadium watuĩkire Gathoni atigĩrwo ndanathiĩ kũrĩa tondũ athiĩ kũrĩa stadium nĩ egũthiĩ kũria egwathire atĩa ũgĩtũhenia matwĩrĩra mĩtũngia iria twĩrĩga kũrehe nyana muri honoku rĩu niĩ ndĩrombanĩrwo nĩ ndĩronire ũrĩa ndĩrombanĩrwo ona ira nĩ mũraiguire kũrarĩ ageni marokĩte na helicopter kũrehe milioni 3 kanitha-inĩ na maroka no atumia aitũra rĩa Gathaithi nĩ atumia ega mũno ta imagine atumia a Gathaithi maroigire ithuĩ twĩtĩkagĩra itambaya cia ngirũndi tũtigũthiĩ gũikara hau tũhendio matinathiĩ hema ĩrarehetwo ya mbeca nyingĩ ya hakuhĩ milioni iria ciĩtagwo presidential aikarĩirwo nĩ anake na ithe mũtiraciũria nginya mĩgeka ta imagine mũndũ arahũthĩra mbeca icio gũka gũtũhenia makanitha-inĩ agoka ngari igũrũ akaheana mbia na mwana waku wa university ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũheo mbia iria iheanagwo mũciĩ nĩguo kana tiguo ithe tigũtũnyarara maratũnyarara andũ aya na gũtũthirĩkia. Can you imagine president nĩ aremetwo nĩ kũrĩha mbeca iria ciagĩrĩirwo nĩ gũtũmĩrwo ciana university basarĩ ĩno ndĩramwĩtĩra atuheaga gatithio ona rĩu ndarĩ aranjihũrĩria basarĩ yanyu no niĩ kũruta 20 milioni akaheana kanitha-inĩ akaruta ingĩ 20 milioni akaneana kũna helicopter ithaa rĩmwe gũkombora nĩ 450 ithaa rĩmwe kĩhũre mbica helicopter kenda iria ciũkĩte stadium mũthenya mũgima mathaa 12 na ithaa nĩ 450 heka ithabu rĩu ũnjĩra marahũthĩra mbia cigana mũtigeke ithabu rĩu mũtikarware mũtikarware depression rĩu rĩ niĩ ndariarekerwo ndĩ mũru inyuĩ nĩ inyuĩ mũthuraga inyuĩ nĩ inyuĩ itonga ciakwa njarie kana ngire gĩna mbere na kwaria rĩu na arĩa mahotirwo gũkũ itĩ marutaga wĩra wa gũtinda maimĩte kacũngũ thutha manĩ kũrĩ andũ matarĩ thaha wa siasa rĩu ona mũndũ ũtarĩ thaha ta ngui aitũrete koragwo na thaha andũ matarĩ thaha rĩu maithe ũngĩkorwo na ngui itũra yaku na ndĩrĩ thaha ndĩkĩmenya nginya mũici ndĩmenyaga nginya mũici nũ mũhunjia nũ rĩu maratinda moimĩte ũcio thutha na maheni mao tarekei ndĩmwĩre kaũndũ na niĩ ndĩmwĩraga ma nĩ ndĩmũhenagia thibitarĩ ya Gĩthũngũri level 5 William atanatuĩka president okire maita merĩ Gĩthũngũri akĩrũgama akĩmĩorota akiuga ĩno ndathurwo thikũ 100 ngakorwo ndĩmĩrĩkĩtie nĩ ndĩku athurwo rĩ president rĩ agĩũka kũrĩa gwitũ Komothai ona twende Bible nĩ niĩ ndamũhostete kanitha-inĩ ya PCA Gathirũ-inĩ kĩharo-inĩ gĩa thukuru ũrĩa ndathomagĩra wa primary toyo wĩtagwo Kĩawairia akiuga nikichukua kiapo yangu hiyo hospitali nitaimaliza in 100 days yarĩkĩte agĩũka haha stadium hĩndĩ yokaga kũhũra nĩ ũndũ wa kũgũithia finance bill arikana hĩndĩ ĩrĩa maiguaga mokĩte na ipĩrĩrĩk akiuga hiyo hospitali nitamaliza in the next 2 months rĩu nĩ arokire rĩa kana ona ndanehũgũrĩra thibitarĩ arathire kũrugĩria mĩtaro ya thoko itarĩ mĩake na ndanaingĩra thibitarĩ tondũ nĩ ararĩ na thoni mũno na nĩkĩo mahingagĩrĩria nyũmba ndikoime
Nikamwambia Your Excellency, ile hospitali ulisema. Naona magĩhingĩrĩria nĩ mahingĩrĩirie rĩu. Nĩndĩraria kandi aria. Thibitarĩ yo thikĩrĩriai. Kũrĩa igũrũ ngĩthiĩ ngoroba ya mũico nĩ kũgweragwa. Nĩ kũgweragwa ĩna mĩatũka ĩngĩmomoka thibitarĩ ĩyo tondũ yakirwo ũru. Arĩa maheirwo pesa cia gwaka thibitarĩ ĩyo makĩrĩa. Yakĩtwo ũndũ ĩngĩmomoka thingo na ndĩraria ũguo ndĩ mbere Ngai anyone. Igacokera indo iria ciothe ciekĩrĩtwo kũu mĩberethi ĩiyĩtwo indo ciothe nĩkĩo rais atangĩathire kũu nĩ thoni. Maracokire handũ ha mamĩrĩkia level 5 rĩu maramĩkĩria level 4. Nĩ maramĩgũithirie rĩu level 4. Mbeca iria twarokĩirwo nĩ Uhuru twahetwo nĩ Uhuru cia kũrĩkia level 5 rĩ na ciĩ budget-inĩ rĩ ti kũrĩa ikũrĩa. Macini iria tũragĩrwo tũnengerwo cia level 5 rĩ na nĩ yacokio level 4 rĩ ti kũrĩa ikũrĩa. Jaria kana ngire. Daria kerwo ndĩ mũru. Na niĩ ndĩ mwega njaragia na ngaruta wĩra. Wĩra nĩ mũruta gũkũ. Nĩ njirigĩte kĩharo gĩkĩ. Gĩtũũraga kĩnyuagĩrwo bangi rĩu nĩ kĩharo kĩega kĩna gĩtĩo. Ciana cianyu nĩ iria cukuru. Ndĩ wĩra kana ndirĩ wĩra? Njĩrai, ndĩ wĩra kana ndirĩ wĩra? Ndĩracoka ndĩraiga ciana cia day secondary school nĩkĩo matarĩ gũkũ andũ aingĩ. Ndĩraiga ciana cia day secondary school onacio. Ajio ndĩrahe ciana cia primary onao marĩrĩaga lunch moto na magĩ. Yes. Ciana 7,000 cia gĩthũngũri cia day secondary school. Ndĩroiga ranji andũ honeage mwarimũ akũbange wĩbangage. We nĩ ũrĩrĩhaga kĩrĩa ũrĩrĩhaga cia mwana waku direct kwa M-Pesa. Hapo niko chonjo. Ndĩroiga thukuru ciothe rĩu mwarimũ etagia 500 tu akũrĩha washimani na thitima. Day school. Atoro ndĩiwe nĩ mũrabanga bangwo nĩ arimũ haha amwanyu. Nĩ mũrabanga bangwo mũkerwo muongerere mbeca cia tuition. Mũkerwo muongerere mbeca cia tuition. Wana muongerera mbeca cia tuition nĩ cia hanyu hau. Niĩ hau ndire ndĩroigire thukuru gĩthũngũri ndenda mũrĩhe 500 shillings per child per term. Magana maigana o mwana o term. Nĩ tũiguithanĩria? Nĩ tũraiguithania? Ndĩraigua nĩ mũretwo tũmĩcemanio nĩ arutani makanja kũmũtarĩra magana 500 matingĩigana anga tuition anga ciathire nĩ hanyu. Niĩ mũndũ angĩkahũrĩra thimũ kũnjĩra atĩ mwana nĩ aingatwo nĩ mbeca icio mũrongererwo na kũu niĩ ndirĩ hau. Nĩ mwaigua ũrĩa ndoiga? Mbeca iria ngũrĩha direct kuma kwa CDF cia mwana ũcio waku ndĩrongerera iria thirikari ĩtũmaga cia mwana ũcio waku. Nĩcio nĩ njiganu. Mwarimũ ndagĩrĩirwo nĩ gwĩtia kĩndũ kĩngĩ. Tene maramũingatagĩra ciana makiuga nĩ mbia cia ranji na njinĩkĩrĩ na maitũ. Githĩ tiga makĩrinda? Bas! Rĩu nĩ niĩ ndĩna ranji. Koguo mwarimũ ndagatinda agĩkwĩra atĩ mbeca ici ndĩrakũrĩhia nĩ ciara. Ona ũcũrũ ndĩroigire arugi arĩa merugaga ũcũrũ thukuru ũcio. Mũcara wa arugi ũcũrũ nĩ niĩ ndĩrĩhaga. Ĩni nĩgetha inyuĩ mũthenganie mũrigo. Na Ngai nĩ ndagĩka ũguo na inyuĩ mũkĩongerere twana. Mũratũcambithia. Athuri harĩa nĩ gũtheka maratheka harĩa thutha. Nĩ mũranjambithia atumia gũkũ mũrehinga mwĩna twana twĩrĩ. Nĩ mũrahinga factory cia Ngai. Factory cia Ngai nĩ ihingũrwo gathoni athomithie ciana. Haro! Wamama hai! Mũtingĩnjĩra hai wega hau. Atĩ nĩ aruma mararemwo. We wababas fungueni factory bwana. Nĩ tũrathekererwo na gũkũ thukuru nĩ irahingwo. Ta rĩu rani ndĩronire thukuru ĩrarĩ na ciana 2. Handũ ndĩronire TV-inĩ thukuru ĩna ciana 2 cia secondary, thukuru ĩna ciana 30. Rĩu gũkũ tũtikinyĩte hau no mũrekererie maũndũ maya nĩ ma Ngai. Haro? Ongerera ciana nĩ tũgũthomithia kana tiguo? Ndĩrona athuri magĩcimairwo ma. Aiga nĩ thengio maitũ nĩ gũtũtetera. Atĩ nĩo mararega? Makoiga? Atĩ nĩ gwĩtigĩra mũtu na cukuru fees. Rĩu niĩ angĩkorwo mwana nĩ arahũna cukuru ranji-rĩ,
ona hwaine toto matundaga koma kati guo guo gwetigira kina maito ni ara maito icio na icio reke itwarie ma ni ihonaga ni moka makamwira ni mahonaga ona magetigagia makairokia ure ure wamwira gatiga mtangihota wira ri nio igathoni no acio ni mo igathoni no ni mumeraga haya wa muico to ndienda muhene riuga basa rere etitanete guku ni ya mundu ina mwana wa boarding neguo na mwana we college kana university okorwo we haha no guka ni undu wa mwana wa uthomagira day thukuru we githunguri uinuke no okorwo we na kana kangege secondary boarding uracaririo teithio hau ni toiguithaniria reka toiguithaniria very good na kaundu kage ka bata muno kabata andu akwa ndirarutire wira wa irio ndirarikia riu ndirenda guthi makorofia ini nimukwenda tubangane na makorofia ndirenda atiriri andu akwa ndirenda mwitikire muingire thotha yate ya makorofia na nituthondekete thotha yate guku tuteithiririo ni county government thotha yate yo ndirenda muingire mwi members tukinye members andu 15,000 15,000 nigetha riri njitake mucemanio kinene tusarie pesa ndimugurire marori meri kana matatu maria mariukaga kwanyu kurogota makorofia na ruti mukagethaga muthenya wanyu mukoineria muthenya wanyu mugathimirwo muthenya wanyu ukainuka na karethiti kana ugatumirwo M-Pesa message ukerwo wina kilo cigana we ukainuka makorofia mothe ri haria turaka wa ruhiu tutware ho tuthambirie hau tuheherie hau tupakire hau mugori agurire ha were uri hagwo tore uri hagwo iya kana kahua kana masani hau ni hega uri ikaro he konde disiriti wega mubango cio ugukinyanira mwetikira kuikira thiini wa thotha iti tondu uingi wa indo icio niguo tumaga muheo gite na ni muhe hinya jarie dona oki atwikirire macini ya kuihinya makorofia moime maguta makorofia maria matuika reke ni matingiendeka me fresh maria masaguragwo metagwo reject broko ria ukagwa kure agutigagira hau ibange namo neguo nie ndirenda muguragirwo mothe tondu ni wagutigira bucket ya makorofia ri ugutwara ku ide tigote riu ndirenda macio mothe mwagetha ri ukaheagwo uria tutwaraga kahua githii tukerwo gaku karari grade P1 ugakirihwo kuringana na uria warehe no macio matangiendio nja ya bururi ri tuhihinyage maguta tukendia me maguta haria waruhio ni kwandika andu tore ndiandikire andu a mubango uyu wakwa wa irio ni kwandika andu mafatara ni mekuona wira ahikia ni mekuona wira wa kubanga mikorofia sawa kati sawa ri ikigacoka guku ndimwira ni ndirenda wira ri uria kamwira ri ni mukanyonoha no munyonohe na ndaki gukuya ndu goko marororo guku ndoi ni ndithiaga mba ni ndithiaga irabu utuku na ni mujui ona hindi ya campaign ri ni mwajiguire bagi hoya kura riu kuri andu matura abo utuku makiata makiugaga kirinda mandu maroiga no miaka eri atianga wanga tukionie rukungu ni hana tale bona joruko ndi ni ndi bona gekani manyo naige agikorwo arume tuweti marokite haha kanitha ine kurehe bia nigetha mahure ri na maraimire mahana andu maireirwo maraimire maina mete ugo gutire mundu raino mukaga ni uria maronire uyu mutumia ndeto ngai nake ndo nendo gethokoi kabisa riu nie ndoka kumurathimira wira uyu chairman wako wa CDF haha etagwo Maina manager wakwa wa constituency haria etagwo Roda timu ino yothe murona mena reflector jacket ni andu akwa mumathikire weru wihurie haha ndukarakare reke itwenyihanirie ndirenda tugikinya thaa 7 muthi mugakame oria twaiguithanirie basa ria wa mucoba twaiguithanirie ne nginya thaa 7 ona muthenya wa kuoya sekigite to nginya thaa 7 tukainuka ora gutinda tukigiana guku hatiri nona inyuwe mungikarekereria kairetu gaka inyuwe wamenya ndirambwo mutharabaine ni ndu wanyu ni mukandekia mayao
Ai matia ikuja ndio. Ai ma. Nĩmũkandekia. Oh, ndĩranyũkanĩra na Jesũ. Ndĩranyũkanĩra na Jesũ. Tondũ Jesũ nĩakua, nĩ rũciũ akua. Nganyũkanĩra nake. Titanie ngũaga. Nĩguo mwoiga. Na malavu no marĩa. Na gĩthomo kĩongerereke. Rĩu rĩ. Ikigeuka next year tweciria rĩu mradi ũrĩa tũgwĩka na gũkũ mwena wa Gĩthĩga nĩ wana harĩa rũgongo harĩa rũgongo nĩ wamenya harĩ ithe no tũkorwo ndareheitwo na gũkũ rũgongo na nĩ ndĩrageria tondũ o wodi ndĩrathiĩ ngĩbalancaga gaka thukuru kĩharo gũkũ Gĩthĩga ngathiĩ kũrĩa Komothai gaka kĩharo rĩu nĩ ngũthiĩ Ikino njake kĩharo ndigĩre wodi ciothe nĩ ciagatha nĩ ciaiganĩra rĩu inyuĩ mwĩharo na Gathoni wanyu Gathoni nĩ ana microphone mũihũrie famu na muinuke mukiinaga kaba Gathoni na kwa Gathoni mutikoima na ni mwageire mujumbe utendaga wana haleluya doketangio rave jai kwani na Gathoni kaye tu kairo gaseke na kireta ya morana na ganya mutiarire mwandiki